Nĩ hĩndĩ igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ ahunjia kuma Juja na kaunti ya Kiambu makĩhoera mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke na thirikari ya Kiambu thutha wake gũtũngio tharĩkĩra nĩ gĩkundi kĩa Nyanake kiumia gĩthiru arĩ icera-inĩ rĩa wĩra mwena wa Kikuyu. Atongoria arĩa tũcagũrĩte a kaunti ya Kiambu mambĩrĩirio nĩ mũheshimiwa His Excellency Governor wa Matangi twamaheire wĩra wa mĩaka 5 na mĩaka 5 ti mĩthiru. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa governor eterere mĩaka 5 ethire magacemania kĩharo nĩgetha mũndũ onanie wĩra wake na ũrĩa ũngĩ onanie kĩoneki gĩake. Ahunjia na kayũ kamwe magĩkũmithia gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũngio Governor wa Kiambu Kimani wa Matangi na rĩu kwerekerio mũtongoria wa rĩngĩ Godfrey Mucheke makiuga atĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo na gũtirĩ ikinya borithi makoretwo magĩtacũkia ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Bũrũri ũyũ witũ nĩ wa thayũ na nĩgetha kũgĩe na thayũ bũrũri witũ maũndũ macio makinye mũico tondũ harĩa turorete campaign na tũngĩaga kwĩmenyerera twathi na mbere na gwĩka maũndũ ta macio ũgũkora tũtirĩ na bũrũri. Kwoguo nĩ twatangatha kuma ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmathuraga ithuĩ nĩ ithuĩ tũmahoyagĩra na kwambĩrĩria kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere nĩ tũkũ make sure nĩ maheo gĩtĩo. Mucheke ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhonia nguraro augĩte he bata ateti macindane na tabarĩra cia ũthii wa na mbere no ti gũtũmanagĩra Nyanake amukwaya gũkorwo na mwanangĩko mũnene. Nĩngwenda gũkĩũria atongoria reke siasa tuwe ni gũtũmĩra hakiri na gũtũmĩra kanua gũtigakinye atĩ siasa ĩrĩa tũkũhũra gũthiĩ na mbere nĩ ya gũbanganĩra tondũ nakuo gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ na monopoly ya gũbangĩra ũrĩa ũngĩ. Ithuothe gũtirĩ mũndũ toĩ kũrĩa goons icio ciumaga no turarigwo kana tweciria horo wa kwĩhotoraga na goons kana faida nĩ tũrĩkorwo na bũrũri. Mũnene wake John Njiru mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Kiambu marĩ na Peter Mburu MCA wa wadi ya Kameno makiuga atĩ matikũguoyohio amumbũkĩrĩra icio cirongoreirie kũhotomia mũrutĩre wa wĩra wa Kiambu. Nĩ tũroria IG na IG na OCPD wa Kikuyu nĩ tuonete governor akĩhũrwo rithathi gwake mũciĩ na ũcio ũgakirwo tukona governor agĩtunywo security ũcio tũgakira ithuĩ tukabuatwo tũgakira rĩu akorwo mũkĩte nginya mbunge tũtigwĩtĩkĩra andũ a mbunge aitũ MCs mekirwo guoya nĩgetha maremwo nĩ kũruta wĩra. Ũguo nĩ tũroria IG nĩ tũramenya wiki nĩ gũthiĩ gũthira nĩ tũkuona andũ acio maikirie mahiga kana manyitĩtwo ũrĩa ithuĩ tugĩte tũgũthiĩ na mbere kũrutĩra andũ a Kiambu wĩra haswa kũrũgama na Governor Kimani wa Matangi na MCAs arĩa othe tũthurĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na tũraiga nĩ ihinda rĩa wĩra arĩa othe marenda gũthurwo itĩ ikorwo nĩ cia Governor ikorwo nĩ cia MP ikorwo nĩ cia kĩ ithuĩ tũraiga tũrekwo tũrutĩre andũ aitũ wĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.